tukamugeithia muno rucini rwa umuthi ni matanya makwa ati haria hothe muratwera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jego muthenya ni juga ni thayu ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiga handu hothe bururi uri na muno makiria muthenya wa umuthi ni mweri 25 Wednesday mweri wa June na muthenya wa umuthi mwaka uhitukite muthenya toyo niguo bururi wa Kenya wageire nduma nene muno riria kwa beu jithi mathire na makihota kuingira thiini wa town ino ya Nairobi maria macokire kuhanika thutha ucio mari matha na mamwe magikorwo marehete magarurite miturire ya andu aingi na micie mingi thiini wa bururi uyu toguo wika bururi mugima ugikorwo ucenjetie nigukorwo ati andu ni moragirwo beu jithi ni moragirwo amwe makinyitwo migwate tutoe ginya riu muthenya wa muthi kuria mari amwe magitoro mena ironda cia rithathi mere-ini yao na ngi ona matingihota gukorwo makiaria maundu maria macokire kugererio thiini wamo ni borithi wa bururi uyu macio mothe magukorwo makirikanika muthenya wa umuthi na kwe na anniversary ya uria kwagithire na mbere muthenya ucio nio ya muthenya wa umuthi andu magakiuga ni mekumira thiini wa streets cia Nairobi na gukorwo makiurania kana magikungwira muthenya ucio wahanekire mweri 25 mwaka wa hitukire na ni maundu megukorwo makiariririo muno muthenya wa umuthi ni tani gukorwo ngikinya haha ndakorwo ngihituka migiko itakirite ina ni undu woria borithi nacio cigite migiko kundu guothe inyagitie migiko kundu guothe thiini wa town ino ya Nairobi ndie kuria uria kuhana ndie maundu haria uria mahana no ni wega ututumire SMS utwire we wiko witagwo na mwana wa kwanyu kuhana atia SMS number itu ni 2288 nio namba itu ya SMS 22488 nio namba itu ya SMS jira haria uratwirorera uri ni atia kuhana na we kana we mujenzi kana we mu Kenya uri ongi wothe twire ni atia murenda kuona ni ugaruruku uri ko murenda kuona thiini wa bururi ni ndakinyirio ndumiriri hati mundu gwitwo Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Mheshimiwa Martha Karua already ni makoretwo mekinyitie thiini wa streets ya Nairobi ni tugukorwo tukiona kana tugithie ku njira yemwe kwemwe hatiri handu thiini wa bururi uyu tutari atangathitwo na reporters aitume handu hothe bururi uyu waroma koguo ni tugukorwo tukiurania ni atia kuhana no rucini ruru turenda gukorwo tukirora mirurungano ino ya beu jithi ni mugaruruku riku irehete thiini wa bururi uyu ni maundu mariku ikoretwo irehete thiini wa bururi uyu bacio ni mutugukorwo tukiurania rucini ruru ndina Jimmy Geko ni muthathauri wa giuteti karibu sana Jimmy uko wega karibu ta woka atia otuma kwega ni kunyima bururi ule wetagwo Thika hi none ndageuka da shogania maitha tamana niguo njuke nginya but all is well yes na negociria kumathika wakora ya mbere ha ndakora ya mbere ndagera ya Shiromo kora ya Shiromo le ndamba kurugamio haria state house to niguo tugiuka uguo tukitu ndashoka all the way ndashoka nginya Hurlingham doka ndaigire Hurlingham nginya DOD niguo ndahota gukinya na DOD na Hodero already ni mekirite na mahiga no ni ngaire ati ni package tigeria wirore witu wa Inoro ngwenda kugeithia rucini rwa muthi na nigucokeria mundu gwitwo Frank na Inoro TV kanya gaka na ndibere asante sana nigutu host haha gutwaraniria uhoro wa beu jithi mirurungano no ria bururi witu rathie ni tukwitwe na maundu maingi ni tugo dereti ni gukorwo inene mathati manini ni meri koguo o muhorere o na gutire mundu umuthi mwaheo ka holiday kidogo no mukirore bodo tutigake he holiday ninge ya mweri umwe corona yakiri uguo ithere nginya manyumba makire muko kurihika koguo ni turore muno na Ngai
arathime bururi witu Ngai arangire bururi witu Ngai arangire ciana citu tutikwenda witegi wa thakame ciana icio na ci street ni no citu and neguhoya ona borithi itu na thirikari itu iria nie nyitaga mbaru no nene muno metikire whatever is happening na uria gurekika ni part of our constitution na turanganire tondu utiri bururi ungitwenda guwa guthii ogoro no hena handu hangi ugitegera ri ndigwiciria hena handu hangi tungithii manageria uguo Rwanda manageria South Sudan ona haha thumari na gutiathire wega koguo ciana citu ona mutukirurunganaga turare muno muoyo ti wa bururi ona aria maroire mau ri tio macokire gutongoria aria matigirwo githaka tio mekuo koguo mundu ni erora na emenye let us not be tutigakorwo turi ni ithuĩ tugaitika thakame itu ni gaitika niguo ngimone utheri ona we muoyo waku wina bata na muno thirikari itu ciana icio no ta ciana iria wina cio wi muthigari na inyuĩ ciana ucio no ta thoguo na brother yaku munene koguo mutigagikinya handu mukuremanu asante sana thank you my brother asante ni to kuingira hau muno na wakaida kanene ni jere ajikarite hagati-ini giki ti andu ingi maretikira kuga ati ni maranyita mbaru ino mbaru thirikari ni ngoro ndiho igana kwa igana tondu ni kindu kia mbere ni njitikitie William Samoei Ruto na gacoka ganyita muthuri ugwitwo Kithure Kindiki rugamira hau nito kuingira nito gutamburuka muno ndendo twambe tugeithanie nyingi twina muthuri wetu Patrick Kongo no akiri na no mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ geithia erori rucini ruru okiri asante sana bwana Njega ni gutunyita ugeni Kimuri na Inooro TV njoke geithie eroreri othe a Inooro TV na muno andu a muciĩ gwitu gwitagwo Gatong'ora ward kuria Ruiru sub county Kiambu county na nituguteretanga tondu maundu maria marathie na mbere umuthiri ni maundu matukonie koguo nitukwaririria maundu maingi marahutania na rights cia gigatiba na maundu maria anake na airetu a bururi uyu marenda na maundu maria thirikari yagirirwo gukorwo igika nigetha situation iria twinayo bururi ndigakorwo ni ya ku escalate ithie handu tutangihota gu control asante ni tukuingira ku muno twina muthuriti John Kamau na keni chairman ndona ni kiama kia NGA ni generation aspirants okay geithia ndona ndio gitwiraga ni atia mwikaga asante sana Thengio muno gutwitikiria tukorwo ha muthenya toyo na unjitikiria na njira ya gitio hothe ndeka yakwa imwe ni undu wa kuririkana aria othe magikuire mwaka muhetuku na koguo ni nguria aria tukiri nao ha na aria makire mucii thiini wa ndeka imwe tukirio hanini tumaririkane nigetha ngiuge ni atia Thengio muno ni undu wa kanya kau nyambe ngiuge ritwa riakwa ni John Kamau Togo wauga na ni nie chairman wa kiama kiu waigwa kiretwo ni generation aspirant kiria giaciarirwo mwaka mwetuku ni undu wa maundu ta maya tuka kwaririria haha tondu ndagituraga ndi mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ kiama-ini kia NARC Kenya kiria kiragicenjirie kiratuika PLP ikiratongoria Martha Karua na tugikinyitana na Mbeũ Njĩthĩ tukiuga riu ni undu wa uria gukihana ni tugubatara ugitura mafu ingi njeru tondu bururi ni wacenjirie niguo twagiukire na ngwataniro iyo iragitwo New Generation Aspirants kana NGA hakwa njuge umuthi ni muthenya wa bata muno thiini wa history ya Kenya ni undu wa maundu maria magitwikire ma kuhanika mwaka muhetuku na magicenjia fiu muonere wa maundu thiini wa uteti wa bururi na utongoria handu wa ruma ni gutwika ithuĩ ta Mbeũ Njĩthĩ ntwa kiumirire na tukikiuga cigana ni cigana no nginya maundu mekwo uria mabatie gwikwo na mwiteo wa utongoria no nginya ukinye muico tondu mutongoria ni ndungata cia andu na no nginya magiike maundu kuringana uria kwagirire kana kuringana na watho uria uriho go twakiumirire
nĩ ũndũ wa finance bill nĩ ũkũririkana finance bill nĩyo yagicoceire maũndũ maya na gũgĩtuĩka maũndũ makĩrĩ o maingĩ marĩa mathĩnagia mũkenya wa kawaida na mũno mbeũ njĩthĩ no rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa atongoria makorirwo makĩtwarithia ndereti ĩrĩa ya kĩgĩna ya mwaka mũhetũku magĩcocera marakara gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ na tũgĩkiuga nĩ tũkũbatara ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ kana ciana cia bũrũri ũyũ ũkĩhanda na kũrũgama cemba nĩ ũndũ bũrũri ũyũ tũngĩaũrekereirie ũthiĩ ũrĩa wathiĩte rĩ maũndũ nĩ mangĩathũkire na arĩa mathũkagia rũciũ rwitũ mathũkagia kana marathũkia rũciũ rwitũ maikarire rwao tũkiuga nĩ tũkũnindi ũkĩrũgama cemba na kwĩhanda ta mbeũ njĩthĩ na tuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũkĩrĩ ona ihoto ta mũkenya wa kawaida mũkenya o ũrĩa ũngĩ nĩ ngũkorwo ngĩkuonia mbica mwĩroreri witũ kuma kũndũ gũtiganĩte mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kalonzo nĩ hĩndĩ arĩkia gũkorwo akĩheana mawoni make nĩ ũcio auma harĩa Holy Family Basilica na ngwĩciria megũkorwo magĩikũrũka nona ethaĩte gwĩthaya kĩ-Gen Z na ena nginya thikabu yake ya Kenyan flag nĩ tondũ atĩ kũngiumia ũndũ wa hinahi no thĩna witũ nĩ aya kimbi mũndũ ũyũ ndamũthomire niĩ ndĩna mĩaka 43 ndamũthomire ndĩ GHC CR ndĩ kũrĩa kwarĩ hospital primary school koguo thĩna witũ nĩ ũyũ no ararĩa pension ya thirikari nĩ mbeca citũ arenda nĩ nda ciao maratũria haya nĩ icio nĩ mahũa nĩmo mau megũcoka makorwo ngwĩciria magĩthiĩ kũmaigĩra ndiramenya nĩ ha exactly ona rĩrĩa onete chance ya gũteithia Gen Z rĩ atũmire kĩmwana gĩake Stephen Kalonzo kĩmwana gĩake agĩtwara nĩkĩo aheire wĩra ũrĩa onire angĩanengerire wĩra ũrĩa ahetwo former vice president oire kĩhĩ gĩake gĩgĩtwara Iala koguo rĩu ũyũ nĩ tikĩoneki gitũ na tikĩoneki ona kĩa mũndũ mwena eni no mũriũ akĩrĩ mũkenya mũkorwo gwake mũkenya rĩ tigũtuĩka atũhotomie tũngĩenda kuona atĩrĩrĩ ona wĩ mũtongoria rĩ we kanya gaku rĩ ta rĩu mũndũ ũyũ nĩ ararĩa pension yake nĩ mbeca citũ tũramũrĩha lifestyle yake nĩ ithuĩ tũmĩigaga rĩu wacoka warehe kĩmwana gĩaku nakĩo tũgĩthondekere lifestyle it is very wrong, it is very selfish. I think they should give other youth ona acio angĩ megũkorwo meho ũkenya wake rĩ at some point nĩ tũraũ limit to a point where tũkuga atĩrĩrĩ thoguo arĩ part and parcel we ũthomete na mbeca cia thirikari wathomithio nĩ thirikari yacoka yakũhe rĩu we nawe ciana ciaku cithomithio nĩ thirikari na rĩu kidogo nĩ tũrauga atĩrĩrĩ andũ ndĩmatige gũkorwo me kidogo selfish matige gũkorwo me njahe kĩũmbĩrĩre tondũ na ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa gũkorwo atĩrĩ tũtiaciarirwo na mahĩtia Kenya ĩno na ithuothe rĩ out of 55 million Kenyans tukoragwo tũgĩetha iturwa cia ũtongoria tũrĩ andũ 3,200 koguo percentage ĩyo rĩ tũrageria ũhoro wa 0.89%. Koguo ithuothe tũingĩgĩra ũtongoria no tũngĩhota gũbanga mũtũrĩre witũ nĩ tũgũhota gũkorwo tũkĩneana ona tũgĩthiĩ Iala necessarily ndĩrauga tũkorwo atĩ nĩ o family tũrenda gũtwara our best brains at harĩ East Africa no tũkorwo na kĩndũ kĩega quality regardless of race tribe and as much as no tũkĩenda gũkorora harĩa atĩ thoguo ndarĩ ho it does not limit you but you have an added advantage na thoguo nĩwe mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩahetwo kanya kau so we are not lesser humans tũtirĩ lesser atĩ tũtikwenda atĩ atongoria mahane o ta ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga ekĩte thaa ici tũkĩaria kairĩtu gegwĩtwo Winnie Odinga nako karakĩonire kanya kau ũcio ona kanya tondũ wa gũciarwo ithuĩ tũtaciarirwo mbarĩ-inĩ kana handũ hena igweta kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩa ndokĩra nĩguo njũke haha wĩra njũka haha nĩguo ciana ciakwa ithereme thayũ tiguo na mũtumia wakwa na family yakwa kũrĩa angĩ mekuga na atumia aitũ nĩguo mũndũ athereme then ndaingĩra thĩinĩ wa politics kana wa siasa andũ nao mageterera atĩrĩrĩ rĩu we wage kwĩhe na ciana ciaku rĩu maũndũ mothe tondũ
when I look at it, Musalia Mudavadi. Tathwigire na muri mwana tako eta o Mike. Tathwigire roya maundu maria kuria mwana kiocio na ciana ciake si twaritwo. Tukaga atiriri. Waigira kuri Jomo Kenyatta. Ciana cia. Waigira kuri Raila oyo, waigira kuri Kalonzo, waigira kuri Ruto. Nginya Ruto. Na hivyo niko turauga atiriri, turageria ko what we are trying to define I'll use a bit funny term. Leadership and opportunities should not be sexually transmitted. Nokutokora tokora atiriri we mwana tari njereiro kore agacie kwa bare yake hara atawe kwa erode bozire wa bare atakinya no ku ne ku gacie ne ku njereiro. It does not make me less of a human. Na diradu ati de kioje ati dikana rugama uguo tukoretwo twikana thina witu munene ona tha ici ni tondo mugathe muthuri tutete muno muthuri tutete nyina maitu gena na ni maitu wa ruriri Uhuru Muigai wa Kenyatta nia hutirio handu kuria mukuru wa Nyagathaga ni athuri metagwo a micuki na kihumo gya thina wa Mount Kenya tha ici ni tondo we ni anengerio muthegi kana ni ahutirio na kiambururio ati ruriri ruru ugirikana uria muthuri ugwitwo Micuki the late ngai amuige handu hega augire ongoro no ndakwaria na mugikuyu ugere waririe Uhuru Muigai wa Kenyatta no Uhuru Muigai wa Kenyatta akinya haria hagirire nake aneane batoni ri kegutinyo hanini bicio urerora mwiroreri thiini wa television yaku ni thigigi iria irahuthika eta mugiko kana mugika uria wigitwo niguo andu matigakuhiririe parliament hau niho kuigitwo thigigi nene muno ati niguo uria kwahanikire muthenya ta uyu mwaka muhituku ndukakorwo ukihanika ringi andu matigakorwo makigia na access kana makihota kugera guthie ginya haria thiini wa parliament ni nyumba ya iciriro kuria ya abunge koguo agwiciria mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na grupu yake rikana mauma hau Holy Family Basilica niho majiriria akorwo akiaria hanini na magicoka ki observe 1 minute of silence na macoka mahoa maikuruka mwena ucio no matina hota gukorwo magikinya haswa hari handu hegwitwo haria uhoro wake hanekeire matina hota gukorwo magikinya ho tondu wa mugiko uria wigitwo hau na ndero mugiko ucio wigitwo mwena ucio wa kuma Holy Family Basilica guthie parliament ni na gucoka City Hall Supreme Court igakigwo miena yothe ya barabara ugo ni kumaanisha andu matirahota gukorwo magikingira na guthie mawira mao riu gwecirio muthire turugamirie na turugamirie in honor of the fallen Gen Zs aria magikuire and in honor of also our country tondo kiundu kiria kia happened Kenya ri the replica was Hillary Trump ashidirwo andu maigirie ginya kuria kwari na speaker ta Nancy Pelosi na maotire kuigira Congress. It has never been heard even as we have never seen what we saw na niguo ciana citu ne ciagiteire maisha no nitukwenda tutie ikiro na nyumba no thamaki na utongoria wa bururi as at some point some people manganganire makichia ciana icio cithie ginya kuria kurikia rethi no omari to TV ni hena andu tariu turi activists tatigo hanini kongo ni agutwira tondu cross kaga tukakiri ni kuigwa Jimmy arauga andu ni mangangani na andu magitindika muno beu njithi ikinye na muno ungi wa screen yaku on your left na kuoni andu ni marikitie gukorwo makikinyia ndiramenya ni street ni kweyo ni njwe ni gukorwo ngiro kahinda atari kunene no andu nao ni manjitie gukorwo makikinyia rucini rwa umuthi uria andu maraingira niguo tutaramenya tondu mono cio ni Mombatha na kone meyumirite no rikane uhoro wa Gen Z muthenya wa 25th June
2024 wali bururi mugima ndwari tu o Nairobi nä kuo kwari na casualties arĩngĩ no ndwari tu o Nairobi koguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ Mombatha na kwa andũ nĩ mekinyĩtie mwena ũcio ũngĩ nĩ harĩa Holy Family Basilica ũgĩthiĩ mwena wa Parliament nĩho haigĩtwo thigĩngĩ arĩ mũgĩka wa gũkorwo ũkĩhinga access kana mũndũ ndagakorwo agĩthiĩ mwena ucio wa Kenya na ukiona ona borithi tene ithuĩ tũgĩkũra aya twametaga borithi cia tũraĩ ni wasore fanya fujo uone borithi cia tũraĩ ni kwenda mũno tukiarĩrĩria ũhoro ũcio Jimmy agwetauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro wothe wa Gen Z ona merutĩire na wega ũgucio wothe atĩ kwarĩ na ĩrĩa ĩtagwo njũkĩ ngũrũki ĩrĩa yathiaga ĩgĩthecaga beneficiary makoo magĩthiĩ agwĩciria nĩ ũkoretwo ũhoro-inĩ wothe na nĩ njũĩ probably ona uma haha no ũkorwo ũkĩungana na arata tatwĩhe hanini tondũ nĩ gũtuĩkaga ti Gen Z ti ũguo twĩragwo kwarĩ na gĩoko kĩngĩ kĩa mateithagia. Well, thank you muno Mike na njuge niĩ ũhoro wa 25th June 2024 ngiaria ndĩraria ta mũndũ warĩ na first hand experience tondũ ndwarĩ kũu mũthenya ũcio nĩ twathiĩte ta the Law Society of Kenya nĩ twathiaga kũheana address na twacemanĩtie harĩa Supreme Court na okorwo no ũririkane hau niho harĩ the epicenter tondũ rĩu mbunge kĩrĩ hau City Hall kĩrĩ hau na Supreme Court hau so twarĩ hau na tũkĩheana pressure itũ nĩ gwakinyire handũ rĩu nginya tũkĩremwo na nĩ kwamba kuma from that place so maũndũ mothe mathire na mbere nĩ tweyoneire na nĩ tuonire ũrĩa gwagĩthire so ngiuge atĩrĩrĩ Jeff wa mbere ũhoro wa mĩrũrũngano na protest as we've always said ni right ya Mukenya wothe under article 37 kũrũrũngana tondũ nĩ tugaga maandamano nĩ lugha ya mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũiguĩka tondũ Jeff I mean mũndũ gwĩtwo Mike niĩ nawe twahota kũremwo nĩ gũkinya State House kwĩra mũnene wa bũrũri ũũ nĩguo tũrenda twahota ona kũremwo nĩ gũkinyĩra nginya mbunge itũ kana nginya ma cabinet secretaries na avenues iria tũhetwo cia watho tuona citiraruta wĩra kana tũracitũmĩra na citiratũhe outcome iria tũrenda twĩna right iyo ya gĩgatiba kumĩra gwĩka atĩa kũrũrũngana so iyo nĩ ruga ya Mũkenya wothe ũrĩa ũraigua aria ndaraiguĩka nĩ thirikari twambe twanjie hau na njuge atĩrĩrĩ anake na airĩtu aitũ on 25th niĩ ndigwĩciria he mũndũ wa macukumire this was something that was so organic Jeff I mean mũndũ gwĩtwo Mike it was very very organic tondũ mumĩrĩre ũcio ndũrĩ woneka ona maandamano marĩa mekagwo nĩ ODM na baba mau mothe ndũngĩmakompea na marĩa marĩ kuo on the 25th kuo nĩ gũkuonia anake aitũ nĩ metĩkĩrĩte kumĩra na nĩ maugĩte nĩ makumĩra nĩgetha maiguĩke so for me na kũringana na ũrĩa niĩ ndonete niĩ ndingiuga atĩ he mũndũ ũngĩ wa macukumaga aya nĩ andũ marĩ na mission yao na nĩ maumĩrire nĩgetha mahote ku accomplish mission iyo oko he andũ magũkĩride magĩtake advantage that's another story which is different but the Gen Zs of this country marĩ na mission ĩrĩa mendaga ku attain na meraga thirikari nĩ mũratũhinyĩrĩria finance bill ĩno nĩ gũtũhinyĩrĩria na tũtiramienda nĩ twarĩtie through channels iria tũhetwo nĩ watho na mũtiratũthikĩrĩria koguo no mũhaka tũkumĩra nĩgetha tũmuonie we mean business koguo anake na airĩtu aitũ a bũrũri ũyũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ monetie thirikari that it will not be business as usual nĩ monetie thirikari atĩ mũngĩrega gwĩka ũrĩa ithuĩ tũramwĩra inyuĩ ta aruti a wĩra aitũ tondũ andũ aya othe marutagĩra mũingĩ wĩra mũngĩrega gwĩka ũrĩa tũramwĩra ithuĩ nĩ tũkwĩyumĩria na twahota na kũmũruta itĩ-inĩ icio so it was a wake up call kũrĩ andũ arĩa othe mathurĩtwo na kũrĩ thirikari mũthikĩrĩrie andũ anyu ũrĩa marauga so that you avert situation ĩrĩa tuonire last year June 25th magĩũka
na kahinda kau gothe Yeah. mundu toka maugaga ati we are faceless, Yeah. we are leaderless, Yes. we are tribal, Partyless, yeah. na we are partyless. Yeah. Yet ninyo na yo ni muoka na ni muona the need ya kugea na kiama. Yeah. Ni keuma o thiini wo horo cio wothe Yes. kiama ni keuma. Aha na hote o kiririkanaga tondu ni jo wakirio na thiini wa mirurungano yo. Yes. Nyambe njuge tuona mundu gwitwa Kalonzo hanini njokeria my brother ni mahua magukuite andu aria makuririkana ikuo iria cia tungirio ciana bunge-ini, na koguo ni horo wa kieha mundu gwitwo Jimmy gukigeria kurehe horo uyu ati ciana cia Kalonzo itoe kuria maraumira na aria angi. Umuthi turariririo horo wa ikuo kana maundu maria mekikire mwaka muhituku muthenya ta uyu, na koguo tukiaria ona ndereti ino nitugubatara gukorwo na umundu tondu ni mioyo ya kuire hena aria maguraririo na nikio teha muthenya wa umuthi ti horo wa Kalonzo ti horo wa aria angi kana aria angi ni horo wa kiria giekikire. Koguo no wega tu giti aria magiteire mioyo ya mwaka muhituku kaida tagaka na ndirakiona ni mwanake murungaru agenyihia mbere ya mwathani no amuhuthire wegega gukira mbere ya mwathani ni akumuthira wegega gukira gusupport thirikari ino iroraga ciana. Njoke njuge atiriri na unjitikirie muthuri gwitwo Michael thini wa ibuku retagwo Isaia na nirio ndoka ngithomaga ri na unjitikirie thome tondu ibuku Bibilia nginya thini wa igoti ni thomagwo irauga atiriri kae muri thina-ini inyuo muthondeka mawatho matari ma kihoto niguo muhinyiririe andu akwa uguo niguo mwagithagia aria bataru waragania na mugatunya athini hoto ciao uguo niguo muiyaga indo cia tumia ndigwa na mugatunya ciana cia ngoria indo ciao mugagika atia riria mwathani akamuherithia mugagika atia riria akamurehithiria ndiru yumite bururi wa kuraya mugacaria uteithio ku na mukahitha utonga wanyu ku. Riu ri ithuĩ ri riria taumirire mwaka muhituku ri twathire ni undu wa kuhinyiririo ni aria mathondeka mawatho maya ti wega watho twarite ho ti githomo kiarikire tukaigania ti mawira twahetwo tukaga ti mawira twaiganitie ti thibitari ciakitwo nginya tugagikenio ni uhoro ucio tutiathiete ni mwago twathiete ni haria twakinyetio ni aria mathondeka mawatho na aria mari utongoria-ini na twathie ho ri nigo tugire cigana ni cigana no nginya thirikari yothe yombo ikamenya ati okaha ni undu utungata wa muingi wori horo wa ciama partyless leaderless na maundu maria mothe ithu tukiambiriria ri kana mirurungano ya kiambiriria ri ni mathina na no thina nduri munene kana munini watukorire thina uria watuhurire turi othe a Kenya utiamakanagia UDA my brother ukirarirwo kuria kungiona aria mayudie kana aria masabutada ndekite no wanini ndekie okawara mwathi yako ndire aje kumuhondera tha ici tondu thina ucio ri ndurambiriria na William thina ucio ni thina wa previous kahora kari itu riu ri ugakora mathina maya matindikire mukenya wothe na muno muno mbe unje tukiona ni wega tumire tugatwe leaderless niki tondu ti kiongozi ta maria maazimio waturehiria gitwira mathina maitu ni maya mathina maitu nimo matwarahurire magitutwara bara nikio tutari na leader oro wa kiama ti kiama fulani giatwitire kana gigitana kiuga tuthie bara ni mathina maitu makiri atia matutumire haria oro wa kuga tribeless ri gutiari na ni wonire ginya Uasin Gishu ginya magikura mabango mari ho ma UDA kumaanisha thina uyu wahurite mukenya handu aruma
na nikio tuga twe leaderless twe partyless tondu mathina maria matutumire ho matiacaguraga gabira matiacaguraga kiama matiacaguraga timotongoria batwiraga twina mathina ithu ni ithu twaigure twina mathina tugithie bara na riu twakirikia gacagaca icio niho twamenyire atiri riu nitugubatara gwibanga kaundu to nigetha maundu maya moke makinye riu ni magucenjia ri no nginya tukuona mubango wa githemba nigetha tuhote gu confront maundu kiuteti na nikio riu ciama ta giki gitu gigwetwo New Generation Aspirants giaciarirwo nigetha horo uyu wa leaderlessness na partyless ri na tondu mathina maitu nimo matugomania ri tumenye kana tuge na mutacara ore tukuhota kumahandu na niho twambiririe riu guthie na mbere ri ni ukuona ati riu structures ni irathigite thiini wa movement ino ya Gen Z nigetha tuhote gutungana na ang'ethaniri aitu ario mara ario aya nigetha tumenye uria tukumathina no tugutwara mathina maitu tondu ari ri mwaratengera okaona Jehova ni arakuthira ndora ni riu ugagikora riu ni twina mitaratara ya kuma approach riu ni ukuna tari umuthiri ni urona andu no vendera andu ni peaceful kumaanisha riu githemba uria maroka ri ni andu mararaniria na hena ka agreement ko uria tureka maundu na guthie na mbere ni tugu challenge ginya 2027 iyo nikio twina ciama nigetha tondu ithu ni ithu turamenya mathina maitu gukira aria maratutongoria twihotheho nigetha Kenya matucagure nigetha tuthie iciriro-ini andu aya tote gucenjia tondu korwo twari bunge-ini to mothi ugu handu wa guthie kururungana umuthi rucini thaa 3 tungegirira impeachment motion ya Ruto umuthi tungire bunge-ini tungegirira thaa 3 ra tuthikireria ahora ndio makuthira tungegirira thaa 3 nikurekia thaa 3 tungegirira impeachment motion thaa 3 na nuthu ri ona tutingiacira tondu maritwa no mo tungiathoma maria makuire tuge president ni agararire watho thaa 3 na nuthu ri tuhure kura thainya ari tondu no kuo turi aingiri nyamu yo yeterirwo senate thainya na nuthu mathome thaa 5 ri mundu gwitwo president agiri impeach tingiathie guku na niguo turoga atiri riu ni gwibanga turebanga nigetha tuthie kuria kuramata tutigutura mirurungano hindi ingi tugakorwo nyumba-ini cia iciriro maundu maya maitu handu ha gutwarira aria maratuinyiriria ithu enyewe tutue matua macio na ni ngwira atiri my brother no na ni ndiri mukuru ati gagikira ati we turio marikaine mamu na kaundu kauga ri geta wishful thinking ni ndi form 4 ri ndo ni meini no ndauma haria ngikora makaga makihura makove muno makijuria we no moko ikara ndathie muno cio ngithie ona ngithie tuge ni twathia disco twathia F2 wakora imwana cia gibera cikamba cikakuhura marekera kango ekara ugu wakora ni ma uria njuge gacie gwitu ti uria kuraikara Nairobi ni bururi ungi na no mwaka ukorwo wi wa mbungi na hiro kwari na mbungi koguo uguo murekari ta mwanake wa form 2 oi puberty yake ndangirwo nginya hakuhi ni mwarimu na mucie kindu tukwenda ni responsible leadership na tuonie tumuonie inyue tondu kidogo ndira orongoro to bingi nejikarete na mutumia kwa miaka 17 koguo ti kugeria ndirageria ndakaire tukera miaka 16 wanyite ndina miaka 42 years naona ukinya 42 ni ngai tondu kure gacie anake arikare kwa makwire marithathi njohi kule wito ono kana ni wa dia disco goshe Jehova ona ndimona ona ilikuwa bale yake na fafa ni muhujia is a founder of Deliverance Church koguo kidogo ona akihunja kidogo nenda gusama ale penye ule guthia nikuda murate kidogo we are fighting the wrong battle fighting the wrong battle because tutirarora kini gya thina witu our problem is not William plus or minus he may be part of escalating the problem no one understand no thina wa kwaga wira bad laws dina beriria 2024 but no menya niwe we how kokoro ehore it does not necessarily make him the villain but he is responsible. But again his responsibility is paramount is there exactly. But can we go back into history we as a Gema community ithueta to Gema to other for the last 20 years ifake abare revolution itarionekana tutigete kirie aria ni na Mike aria probably ndira regire cukuru kidogo mapema ndakorire moya gichomoka nigo ndari kaia fofo kiundu kiria gifake okire na accountability ye uria muturire na mufango wa thirikari urarutwira
people made sense. When it came to Uhuru Muigai Kenyatta's time, tukiona an outburst in spending, in infrastructure, tukiona haya kogo farano ya koginya iguru ta expressway, plus or minus, it is a scourge idio tutagota kurira. But the problem is not William. We are fighting the wrong problem, because even today, even Matiang'i becomes president tomorrow. Motigota, the debt burden, we need to also tondo tuli athomu ni tutiraria uria tungiariria shosho kana ama itoria probably matathomete na kure mucina icengine aria metagira kameme na kweretherwo ni mundu umwe. We are not in that era. Let us be practical about what is happening to our country, so that we can have a practical problem. Ukorona kiamari ni dara ikarani na muthuri wetu Moses Kiari Kuria. He is a mentor of mine politically. He has taught me a lot politically. Na ena kiama ona chama cha kazi. Na Moses ni rete ndwetiri tabani mutige gutengerai. Mutika igire gari ine ya muhika, mutigathi na gari ya muhika. Rigathi wa Gachagua ari mundu wa mbere kumurubia mutwe kwa ndagika ya mwico ri onake umuthi Rigathi wa Gachagua tidagirwo ni twathite uhiki na gari ya muhika. So we need practical problems. Tombe tumenye atiriri tuina thina wa mawira. Our mental health as a community, as a generation. Do you know ciana ici cigũkũ Gen Z tacio, probably on our Gen Z, your father or mother is a millennial. Aria maciarĩtwo hau igũrũ nĩ anini mũno. The biggest problem was us millennials. Twathire twatigagĩra ciana meidi. Ciana citũ cireretwo nĩ meidi. But tukiagarĩrĩ gutumia hanini because niĩ nĩ ndĩkĩonete wathani ũcio wa Moi na tukawikara pio ona thĩinĩ wa family tũgakorwo kwĩna casualties o ate a mama Ndũngi kũrĩ mũthuri wĩtagwo Ndũngi Gĩthuku, that's my uncle. Ugakora maundu maria matindĩkĩrĩrio nĩ maritũ mũno. Then ne ndakorwo ndĩkuo, in fact mũndũ gwĩtwo Kĩvakia akĩingĩra ndĩ kũndũ kũrĩkũ gũkũ studio no rĩu hau nĩho twakũmenyeire na ithuĩ nĩ hĩndĩ twarĩkirie form 4 nĩndarĩkirie form 4 2001 koguo nĩ hĩndĩ twakũmenya studio ĩno is actually this particular studio. Na mũndũ gwĩtwo Kĩvakia aingĩra akorire Moi amunengera bũrũri uhana gĩtangari. no ndwarĩ na thirĩ. Yeah. No ndwarĩ na thirĩ. But we were at a very, in fact, the wakinya haria zero twari negative wikoroka. No ndwarĩ na thirĩ. It was a bad place. Twari thi no kindu turekite tutiari na systems na ona ndiarega kumwira tondu ndakire ho ri no kawara gĩkwa tutiari thirĩ niguru na were hau Kĩvakia kare be niĩ ndakwa ndĩ thĩinĩ wa studio no ndathiaga magũrũ ndokagĩra magũrũ handũ gacereke harĩa gathũku mũno twathiaga magũrũ to tutiarĩ kĩmwe gũtiarĩ kwega kĩng'otore gũtiarĩ. But immediately Kĩvakia we started seeing change. Yes. Na twajire kuona change niki tondu Kĩvakia okire as bad as the systems were. Yes. Yeah. Nioka nijikita kindu gitagwo governance and leadership. Nioka nitwagĩa na a leader na oka arrow the model of governance uri hana azia ucenjia system. System o ate a rulire bũrũri ũyũ na kindu gitagwo the Milton Keynes system. Milton Keynes system ĩrĩa amelanĩte kundu gwĩtwo London School as an economist. So oka ugatiriri ehe kĩrĩa kĩratũgia rĩ nĩ atĩ one andũ matirĩ na mbeca mũhuko. Two wahe andũ mbeca mũhuko rĩ nĩ gũgũkorwo na mbeca tũkũhota kuoya igoti. Na gũkĩanjia slogan yetagwo atĩrĩ kutoa ushuru, kulipa ushuru, kujitegemea. Exactly. And it was possible. So that's the way it was. Yes. Though the hahari, that the road the hekahora,
Thank you na nikore UDA ne okana rede UDA ne okana na bottoms up economy before tutinye UDA re you know it's a chronology ogwa hena atirire gifakine atuikirie besha muko-ini nake our elder brother mudhuru tutete also a good friend of mine. Yes. Uhuru Kenyatta nake okari atunyire andu besha muko-ini agithie development wise. It is a different system of governance. What Uhuru did, what Kibaki did was give the people not necessarily money, but give them resources, empower them from their pockets. Uhuru Muigai Kenyatta, on a different note, when Uhuru immediately entered, na kathire kare gatigetwo by then ni muthuri ugwetwo Moi wa Kibaki was roughly about 2 trillion. Uhuru 2-3 trillion they agreed ne billions 2 trillion ne de turakinyire asa nakura tiriri ne yakinyite unless you have a different scope 200 billion around there asa it was actually budget yari 2-3 trillion nakura tiriri Kibaki niguo eke infrastructure ino niguo China yokeri ona farafara ino yanyu ya expressway let us not be lenient with Kibaki left a small percentage of debt. It was around 3 trillion. No, Uhuru did 3 times that. But what we lacked in this country was something called socio-economical empowerment, which Kibaki majored on. Kibaki was silent. Uhuru was more of a reactive president. Ate nikuokate adu nimarurukana nimarehe noyo akageria kukona measures cia gukab, and that is what has brought our country down on a ginya umuthi on that tukigoro wa subsidies and all that they were very expensive for this country, plus or minus. But my line of thought was yes Kibaki nioka akora bururi muri yange mutabure me 24 no ahota guthaka as it is ahota ko sokia bururi uri then na gutiga bena besa mu agikorwo Mheshimiwa William Samoei Ruto na kenyoka akora bururi mutheni alarega gukorwo we ni arahota kuoya. Now let us also be very practical. I always tell people ditetagira thirikari tondo necessarily I benefit from it. Actually andu aya mekete atiriri ni ona de muhure muno ne thirikari yo tondo hare ngionire kanya ga guteithekera no manguthire no ni ndare part and parcel ona ndaringiro no mundu gwitwo muthuri gwitwo former deputy president Rigathi Gachagua akiuga yo the sideline means somewhere na akiuga gai gutigwe gai no because I worked to get this government in place na nedete above all Kindiki was my preferred deputy president even before ona twekure tokiambiriria na muthina wa muturire uyu na bururi uyu ri ni his excellency our president ndatuiguire akihuthira his wisdom na remo ntuga atiri egukira hau iguru ndongota kumeshaje no at least and I'm thankful he learned from what we were thinking and what we saw. Our debt burden is not a joke. He's a lawyer na newe ga tokoga we wakiri but he's not an economist. We have matters law, we have the practicability of our debt burden what and the biggest problem we have in government Remo the Gera Dennis Itumbi no uria twari na morali ya kwariria andu hindi iria turamera bottom up morali yo andu maigira thirikari ni mathire makihua because we needed to tell people the reality nona Gibaki okire na kimera and even ona Gibaki akioka kumwera ri 2007 maugite athie no maruire niguo today when you know and even all politicians ginyaria mamuhuraga mukaga the best president we ever had was Mwai Kibaki because they understood later about the scope. This country we were almost to a level of ntogefuliziria muturire na bururi uyu turagifuliza tha ici gufuliza oguo ri gufuliza ri tigufuliza ati kuga ati gufuliza oguo we would be in a but heka undu kurikania morali wito oguo niguo kwana Kitengela already andoko ne majitie mirurungano ndero amwe ao makenda gukorwo magioka thiini wa tauni makenda guka CBD mirurungano already ni ajitie muno cio wa Gitengera
Mombatha nakuo nĩ mokĩrire tene na makorwo makiumĩra nakuo Nairobi nakuo nderwo nakuo no kibi ona umwe wa cameraman witũ amba kũhoria gwĩciria ethare tondũ ithuĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ witũ tugaga no story is worth your life. Koguo no nginyagia ambe ethare nĩkĩo amba kũhoria no nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio. Koguo nĩguo kũhana nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra mangĩ no tũrĩthiĩ Naikuru tuone Naikuru ũrĩa kũhana no tũriuma hau tũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ya Kiambu na kuo tuone ũrĩa kũhana nderwo andũ aingĩ ona matinahota gũkorwo magĩũka rũcinĩ rũrũ gũkinya mawĩra-inĩ tondũ nĩ kũhinge kũndũ gũtiganĩte. So nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ ngũrani tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũhana. Mwena ũcio wa ũmotho nĩ kũrĩa gwĩtwo Gĩtengera kũrĩa maũndũ maronania gwa kahinda gaka maũndũ nĩ macacire kidogo na kuo mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Mombatha gũtirĩ kũrakorwo na ndengeranio kana maũndũ ta macio marathiĩ o ũguo me peaceful mũno kũrĩa Mombatha no andũ nĩ maumĩrĩte na andũ o ũrĩa mareranĩte ũkona mũndũ ena bendera ya Kenya magĩkuĩte mabango mao koguo nĩguo kũhana no tũgũthiĩ tũkĩroraga na tũkĩaranagĩria na andĩkĩtwo a mohoro arĩa me kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wakiri kaũndũ Jimmy arauga Jimmy rĩ nĩ tũgũcarania Jimmy tondũ nĩ ndona we have some things in common tondũ mũthenya wakwa etagwo Gĩkwa etagwo Patrick Ong'ũ Gĩkwa na nĩ ndaigua akiuga aumĩte Gaciĩ my mama aumĩte kũu kũu Gaciĩ handũ etagwo Karĩma-inĩ kwa mũthenya wĩtagwo Solomon Kiuna Sifu ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ kũu nĩ tũgũcarania tũkĩaria cia mũciĩ no ũrĩa nguga ũrĩa my friend augire rĩ tũgũkũhoera mwathani agũtũmire wega tondũ harĩrĩ rĩu nĩwamenya mũndũ ũgwĩtwo Mike president rĩ ndũngĩtetera president uge atĩ akũrire bũrũri wĩ handũ fulani na wajie ko blame the other regimes that were there. But it is practical. No, you know, akihoya wĩra ũyũ rĩ arĩ thirikari-inĩ ĩyo Mike twarie ma arĩ thirikari-inĩ ĩyo nĩ amenyaga harĩa bũrũri ũyũ rĩ na nĩgetha eyumĩrie Mike nĩ ecũgĩtie akona he's up to the task nĩ onete nĩ ngũhota kũruta bũrũri ũyũ harĩ ũrĩ ndĩũtware to the next level. Na the fact that he was in that government ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩdefendwo na issue ya kuga atĩ thirikari ĩno ĩngĩ yatũtigĩte handũ fulani. So far so good economic. Manifesto ya andũ a UDA rĩ andũ nĩ mapraisaga manifesto yo muno makoga it was very colorful na nĩ manifesto ĩngĩbuatwo ĩngĩhota gwĩka atĩa gũgĩtũtwara to the next level. Ngakĩyũria atĩrĩrĩ manifesto ĩyo kaĩigirwo kabatiĩ kwĩyo service yahingire sikiora tondũ arĩrĩ mũtũrĩre kuma mwoe thirikari ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga mũritũ. So what happened? Magĩthondeka manifesto ĩno rĩ mamĩthondekaga nĩgetha they sell hope to Kenyans kana they meant it atĩ maingĩra thirikari maya nĩmo maũndũ marĩa magwĩka. No uge ũhoro wa debt na twĩna debt ndirarega no rĩu mũndũ ũgwĩtwo controller of budget na auditor general magĩũka gũtwĩra atĩ hena matrilioni ma mbeca mara withdraw matahĩtũkĩtie ofici-inĩ icio. What is that telling us? So ndũngĩtwĩra make excuse ya kuga twĩna thirĩ na kĩrĩa kĩnini tũramũnengera as our taxes no kĩrorĩra thĩ. So for me ngakiona argument ĩyo really it's not really holding water. Na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike mathĩna maingĩ yes they are stemming from the economic part of it. Chronology. Tondũ uchumi nĩ ũthiĩte ũgĩthũkaga na andũ makĩrigwo nĩkĩ makaga mbeca mĩhuko makarakara na andũ marĩ arakũrũ nginya hĩndĩ ya Uhuru. No nĩkĩ gĩkĩ kĩarakaria andũ
ginya wona makirorogana in that design. Tawe yuri ni ki regime no ireka kana itareka ati marakara ni makinya hau. Mike ando meyumiria ati ni mathie maandamano ando mahuragwo marithathi streets ya Nairobi uguru ni gukohana tear gas ni cienjia uguru igikio haria ni haria how the Stanley kwina the Stanley Hotel akohe mukawa wonete utungitio miaka mukawa utungitio ruo gwa kaida kanene na funny enough ndire ndaigira handu haria ndire njogira tene ndio twawitigirete muno no ndire igira muno ogebi how fifth floor ni handu ya muno na rumu cio ni to ha Kodak na handu twathia guthererio mbica hau next the production Kodak au thutha guga atiriri maundu maya ma ruo ruria twinaguo economically they are being made worse ni maundu maria thirikari ireka ma kuhinyiriria human rights cia Kenya because it's one thing to agitate for economic rights, but the moment wajari uginya gukandamiza the political rights and human rights cia andu hau andu ni makurakara na marakara ni makugutha the top tondu riu andu meyumiria na maraumira na federa na mai na mask nirona uria kurathie na mbere na ni maratwirite ina pressure IG akiuga ni sawa ntukumira ntukumurangi ntukumurangira riu niki giki gitumaga borithi maigue it's a must make ati matharurukie maandamano madu na ni tuwe Gen Z demonstration isi kuma riria cianjirie cianjirie ciena thayo na ni tuwe heto mikora twarehirwo hau nigetha thigari cikiheo reason ya kuga this is the reason why turaikia tear gas, this is the reason why turahura andu ni turonire last week gunsi hetwo miti ya macembe ciumire kuhura andu now gerora ngona iyo ni thirikari ikigeria ku justify the use of force todo largely Mike ona inyu ni mwita andiki ya mohoro mumira ku riria Gen Z mumiraga last year they were peaceful andu aya maumiraga makaina magacoka mucii no reaction ya borithi riria monire andu aya ni marurungana muthenya umwe wa keri wa gatatu makianjia riu gwikatia makajia gutumira force nona handu mahe andu aya kamweke moke meji express na no menye Mike ndungirugana mweri mugima kana mwaka mugima you don't have that energy. They did that for a whole week. Yeah, but how much money did you lose the reason why yatanire violent ni tondu thirikari ni ajirie gutumira force so nyingira thirikari practicability of government reke andu marurungane because it is a constitutional right na gatiba gatiugite ati wagirire kurungana muthenya umwe kana eri kana etatu reke marungane ginya riria makaigwa ni maiguo na makuigwa atia thirikari yathikiriria maundu maria marauga na yajie riu kuruta wira na gwika maundu maria andu marauga thaici andu maranyitwo magatwarwo borithi Mike makoragwo ureciria andu Gen Z ni magwikara micii nimaguka aciari acio ureciria Mike mena ruhuana atia ni ndironire mutumia woragirwo mwana agekwo interview I think irakana iyo mutumia ucio ari na ruo ruingi ginya ndaigwa kurira akiuga andu acio maturagire ciana onao ni moragwo tumathikio uria twathikire ciana citu that is the kind of pain andu a Kenya menaguo and actually dina muratha wakwa withagwo Ben ajiraga kungu as a generation tuhota gwikora twi a very bitter generation tugikora ni undu wa maundu maria turona magikuo so ni at the end of the day jugaga thirikari has a very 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 big duty na thirikari ndiegiukari ugo to blame ithui ina duty ya guthikiriria andu aria mamacagurire because that is the reason why they are there matuthikiririe tukimera maundu maria turenda mekwo na riu mathie kwihura githuri mathie gwetua ati matirenda guthikiriria andu uria maraugo noguo maundu maya maguthie na mbere magituikaga was tondu me I'm sure Mike
okorwo this government is genuine enough tutingirona andu ku street ini kama ni dasija gucokia meciria na thutha ndeciria bururi uyu ni bururi ukoretwo wina andu arakaru one kuma maguka maitu aria marakaririo ni mundu gwitwo Mungenu nigumurite ni I come from a generation where ona andu aitu maruire wiyathi so witu ahikitio ni my great great grandfather etagwo Giceha mutumia ake etagwo Wairimu my grandmother ahurirwo rithathi akuite mwana mugongo tondu ni marega kwehera mugunda-ini uguo niguo makiherio kuria maikaraga nitugiukite bari itu ikiri bari ya uhoro wa kuruira wiyathi uguo nona haria marakara manjiriria hau riria aguka guka witu egwikara thia kauga ati arutwo mucie matwarwo Gicagi mundu ina gwake ni atwarwo Gicagi ucio naguo nona no maundu andu maigite ngoro-ini cia ungirora uria aguka nao mahandlire ababa it was too brutal ababa mahuragwo bara juri muno so ikahandwo exactly generation to the next generation haya kuma haure nao ababa maguka magitunengereria ithui uyu turemeto kuhura ru ithui ri twageririe hanini what is happening is that generational curse iroka edirated which is very good but guess what it's coming back again thini wa ciana ici turaciara naguo uroho uria waumaumaure wacoka niguo so twi handu bururi uyu haya andu ni maigwo uru muno haria meciria ni mekuhurukira mundu gwitwo Kenyatta ni akua anengera Moi nake athana na kiboko gia tung'auro so kumanagia na hau nyingi andu magia na uru muingi muno na nao ni moragwo meciria ni mekuhurukira hindi ya Kibaki na hau nyingi uru ucio uri oho 2007 2008 you understand so moka nyingi hindi ya Uhuru marakara mao matwarwo ballot box-ini iria mauga maliza wende ru marakara macio ri to ndenda tunyite ru tugwikate especially na mbeũ ĩno nyine marakara macio namo ningi ni manengererio ciana citu aya mareta Gen Z aya matiũĩ gweterera rucio matiũĩ gweterera aya marauga atiriri aya marauga atiriri makauga aume aende marauga aende na marenda must go ona makiga must go you see that is no uka atiriri no na ore be gwisia maikara thi mathoma mona must go dagithie riu ona magiuga must go 2 years so mauga atiriri one time no propagator ni maruru mao moti wa nini maruru mao nimekora maruru mao urorere maruru mao nimo mayarutrona street-ini tutiri twagia na mutongoria ugukorwo hatireirio na mirurungano na hatireirio na maundu toria turona mundu gwitwo President William Ruto then generation hiyo regi we have also never had this generation new generation ino so it is tuwekatia one to cool generation o ate emenye maundu ti instant na mne kore systems and yet again dekatuike nyingi suppressed ati ni kuriganirwo kurwira ihoto ciao riu muthuri gwitwo Jimmy augire ati turi athomu titaciaria ria itu matari athomu na ni gukionania wi wa miaka 42
koguo ni wahuragwo ni muciari once na while ungiahitirie once 42 master of Toril High School oguo ni wahuragwo ri he kaundu makwiraga ukihurwo ukahura tene mehia baro exactly niho ndenda uke koguo he kaundu mabatie guthoma hau kuri andu acio matari athomu makwira atiriri tiwe turahura ne mehia turahura tureka atia na ithuĩ thaa ici rĩ ti Ruto turahura nĩ mehia tureka atia ni system ndithikiririe ni system ni mwikire wa maundu tura reject nuranyita ni hende ihurira ateire nguo mundu gwitwo Njenga nuranyita o toguo murauga ni gukoretwo na tolerance ya mitugo miuru ya utongoria kahinda karaya na riu tutingienderea uguo guthie na mbere tondu thaici warora ri hari Gibaki oyeire population tiho igana thaici turi andu aingi muno thiini wa bururi population itu ni ikurite unemployment and demand cia andu ni cithiete iguru muno koguo mitugo iria aria aciari tu makiragiriria tutingihota gukiriria thaici ni undu wa nginya depressions iria youth menacio na koguo no nginya something ikwo uranyita na nekio riu ruciaro ruru ruraumirire rurauga enough is enough na tutirauga uhoro wa Ruto warora umuthiri mararunga ni undu wake injustices uranyita umuthi ni injustices ungirora gatagati ka andu aria makiria macigite aria toy mauragirwo mwaka mwetuku ri tiga o case imwe ya Alex Masai thaici irathuthurio ri gutire ingi irathuthurio uranyita na twina ruhonge rwa IPOA rurariho na mbeca cia muingi twina EACC irariho na mbeca cia muingi ungithikiriria thirikari ino uri ekoretwe ikihandwa anduri kuma riria ingirire hau no mahitia marokira ni undu wa kiburi mwitio kwa guthikiriria kuhira githuri na gwiciria niyo yui na kona atiriri gutiri undu mungitwikira to ni ithu twihotha ihinda-ini riri no na ithu tukauga atiriri tutigukira tukue ni kuririkana andu aria mari na mangu atatu ngwiciari mari atatu kanana aria maikarire handu makiona atiriri twaikara tukuragwo ni ngaragu na twathie kuria twahota kuragwo ni thu citu kana tugwirire tuone irio turie maikiwa handu ha guikara turagwo ni ngaragu ri tukugeria bahati itu tuguthie kuria tugerie twahotana ni sawa na twahotwo no sawa tondu no gikuo gigututunga the last na he mundu urauga atiriri muhitia ngithie kuhitari orage njogu ri thina wake wa irio ni wathira njogu ya muraga ri thira wake no weka atia ni wathira tondu ngaragu no ingia munina hau niho marakara mandu makinyite mahinda-ini maya mundu gwitwo Michael Njenga na koguo ri thirikari ino mathina maria mothe tukoretwo tukigweta ta uitagi wa mbeca cia muingi ni ma kurari na thiri no warora thirikari ino kuma yoka nginya thaa ici mwaka-ini umwe kana iri ikombete makiria ma tirilioni 3 you understand twageria gwiciria niki gike ni thirikari ino ri ndungihota kuonania o muthenya controller wa budget au makwari arari o uitagiki wa mbeca cia muingi warora systems cirarehirwo korwo ni uhoro wa SHA na kina kiri inyo ni mukoretwo mugiturifotera uri andu marahangaika ni undu wa SHA ici korwo ni githomo ta kiu ri ni maracenjiria system ngima thaici ciari ni kuriha marariha igeranio na matiramenyerete kuriha ciana ciao tariu tugithoma na gibakiri tutiarihaga mbeca ta icio ni maratwikireire magoti ni mo macio ni mongereire wageria kumera ri mahatwira no ngia tugathe mucibi no warora thirikari yo mikire ya maundu ri urona uitangiki wa mbeca cia muingi na kiburi thaici urona munini wa president akiurura akianaga milioni ma mbeca no horera leuri warora mikire ya wira warora mikire ya mawira ya aria acagure mahindene ta maya maikori ugi consider times iria turaikara ri tutingihota kuvumiria tondu warora atiri ithu tambe na niguo ndakwira marakara me haha aya marananga rucio rwitu maikarire rwao uranyita aria ruo rurokira tuturona andu aya ri ni maireji mathiete kurina na ithu ni here turamberia tariu ciana ciakwa irio mithirimo riria ciaria mararia rucio rwakwa ri ciao ni ciumire ciothe na thaici ni ciana ngima uranyita riu marakara macio ri kwina intergenerational gap tukona ta kwina a lot of kiria twageria kumera ri na kirira ni urathoni ri mundu uraharo ndangithie thiini wa thibitari athinguo njira ya kioro you cannot prevent diarrhea by blocking the anus no nginya thina ucio wethere ndawa ria hana no anyita na handu ha gwetherwo ndawa ri handu ha gwetherwo ndawa ri ukoretwo makihinga murathinga handu ha kwi mundu ndawa na riu ri niho mathina marokira thaici ri maundu maria mothe ndakwira thaici injustices icio ri no kesi imwe
aipo gutiri undu ireka maundu-ini maria mothe turaumirire muthenya uria wa Ojuang last week mwanake urahurwo rithathi akiendia masi thikiriria abokire okahora karito wakora tari mwanake uri ungi nake ati ni kwitareiteire ndaro neguo na ngatheti o thiini wa thero icio turaririria umuthe ngatheti ni yauga atiriri hena mwanake ati ureitire thero na areitire gacuhi-ini aturitie maru ati areyohana gabuti areita gacuhi-ini aturitie maru niguo ngatheti ikuga warora mamikire ya maundu ya thirikari ino ri gutiri uria tungienderea u tondu ri ni rucio rwithu ruranangwo na koguo ri tweki atia twiha ta bururi no nginya andu mathikiririo no nginya aria maikarire ite-ini haria iguru mamenye atiriri otoguo ndathoma kiugo kiuga mukorira ku mukahitha utonga wanyu ku hindi ria mwathani akamutumanira thaicio na president ucio ri murauga ati no ngia tukona mutaratarari nona ekirete seng'eng'eni ng'ombe haria thaici ndangire irio kinyenda ndanginywa cai ukinyenda tondu ni aramenya bururi haria uikaire koguo no nginya mundu gwitwo munene niguo ngwirire mwathani ena uhoti wa gukuthira njirengi tungikara thi ta bururi tuthikaniririe matige gupuza mathina ma Kenya na makona ta Kenya mataramenya kiria mareka mwete uria wina atongori twambe ukethi korwo ni ungumani ucio turona munini wa president na gwagithie kuga no masi noma riria araheana mbeca na Kenya ni kurarira mararira uthire maundu no magire na ni kuratiriri undu ndenda kuria tiriri wanakorwo kiama-ini ona kimwe kana kwi mundu wanyu ona mwana korwo kiama-ini ona kimwe political party yes anahuranira giti ni horanira giti when was it last 2022 last general elections waina kiama kiriko dari independent candidates waroga mako gwito gatongora roiro ndagite kiriko ndakia MCA at that time ewe ndarugamite kia bunge Njoro 2022 na kiama kiriko na Kenya ino iratukire PLP ndori ugo tondu ariri niguo tuko twi noigwa ta na Kejimi where were very much invested na kiama kia UDA ni to UDA ni da thomithio ni mundu gutofa Fakarume. My politics started in 2001 to immediately after. Twathia kwe muthuri wetagwo Ngetha wa Kahiu haria Muthaiga mini market ageturengera kanyamu wa kuria the university ona angihikania 2009 ni andu meire ceki ya 2500 ndikana rigana muthuri ucio so me politics has been part of me. I have been part of politics riu ni ti kurugama no ni ngoretwo ndi systems inecia na ngoretwo ndi ajib ona wengi ona yo guthondeka no kangora no ni ndamenya guthondeka no heka undu Moroi no esirie ni andu very naive but ni andu very well invested in politics no tongoria wa bururi uyu. I have also had the chance kuruta wira na tongoria ingi on a very close level. The last being Moses Kuria. For the last like 6 years I have been with him. Ona tukihura Uhuru tukimutunya gite gia Juja. Mundu wa uretu wa kuya abducti. Ithu twa gari tukimutua hau. Ona mwanake wa kuria witu Kiaba Kawajiko. A very good friend of mine and a gentleman, and I'm really loving what he's doing in Kiamba constituency. Ogiria Mike created the Mike is our neighbor on that other end. To a perennial. The who is who perennials in Kiamba, and it was like, by then it was a Raja Kiamba Yaki taking a Kiambu na Jude is the first MP over to Nido Geka campaign on a Toga campaign Astano. Stanley Munga Githunguri, who is a member of our family in Gashia. Go to Tisiasa Turaro Rati Haria. No, Oria Monaco Tokawaji Gete. And not necessarily because I know him Karadana Muruera, no near Duteta Vera Mona. I get the Taru to Kwabariaka when Ramana Biniak, Hane, the Tadi, or to the Quarana Farafaraju, or Antoine River, to have a river power.
harina power hando kwaura gwa flood rumuno au hati agerekaga zikarekaga na hiyo ndio the main route and I'm glad so far so good in terms of his leadership on mashukuru. I've seen him do one or two things kindu twangangana kio kia bare twendaga kweheria. You see the fight you people are trying to fight, we fought that fight in Kiamba to keheria the who is who and brought back the leadership to the people, void of party politics. He has tried his level best and nigumu he Kongoi todo he modu we Juja na kena wako jia budak mudhuri. He did not meet our expectations. We did a lot of work na kegura hide kwa hide ya corona modu wako toda Moses kuli onatoa nyitiro muthenya umwe toke radio Karori police tokomire ku na mutha wakwa ene muthuri tokomire ku na he gacero getagwo Remuru kehe ota bomb atire murango ni shuma kore Karori police station ni shuma sigonyite ugo kuka he okagamba no menye ni hare gacumbe ni hare iguru. So politics about maria twonete ne baingi. So what I was saying is in leadership, and I wish they gave you a chance, because what we lack in Kiambu County ni modo wa yokada na akilisi yako. UDA gave us through different cadres gave us one of the most bogus Kiambu County Assembly. You will never Gerikana Mudo or Karogo Adango is a product of the first Kiambu County Assembly. Other leaders on Ikonya at the second county. If we have a county that lacks the cadre with Kiambu and I'm very sorry to say Toto Tuekire Trako Guira Toshui na Guru and all that. Not that I'm personal. And it's true. I have been through this country. What I have seen, I have been through this country. I work His Excellency the Deputy President. If you ever learn the politics of Kidure Kindi, you would understand why this country needed Kidure and William from the start. But they've been there now for a while. What are they doing? No, so far we are doing. There's nothing bad as doing damage control. Wanahitania na mama. Dorwathi nyumba ini uhitani na mama. Ona we jamba hana. No moko go mundu ageragia waikara haria. Ugacauta nini ukonaga. Bado turaiguika. No moko menye how to do. We have been doing a lot of damage control because the perception and the polarity area ikirete ando ito, not necessarily Kikuyus. Rumena ruria rui Kenya niru ingi muno. Nene honguga Rumena na Marakara. Rumena ni rura diruka haura kidogo because I've been to different parts of this country in as we were walking the journey of His Excellency the Deputy President. Na maudo maige tokaga ugo na muda ntodia the Western. I was in Kisumu like 3 weeks ago. And Kisumu is very funny. Nakoria dwasio toturia to manegerie to CS. Ne marako guira maruga again. I was in Ugenya. And I was in Nyando, somewhere in Nyando. Kogu de ale na koguira. Ndio kindu tukite gikoyo gitu na tikuoru kuga. De twari to get the fair. Na tugetua no ithu together dogi kegure atiri rohio nenda gwira ugo nire my brother rohio ro thaicire rohio ni rwa mundu gwitwo Mukalenjini uria twetaga rumbo gegikuyu na rohio rwa oria mundu wangi athanire rohio rutiri na koguo no twagire gwitikira atiriri rohio rwathi na haria ritumenyore tugo survive na how no ho mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua atereire ba onire toro ni arehe numbers tamaigana ire na mundu ucio na rohio na ni ruo rwa Kenya William nginya haria kinyire. So we must learn to also respect other communities. Andu aya ri matwitikagira ongongo na ngongo. No gekwa no menya riri no we had the same problem. We had the same problem with when Uhuru was in power. Uhuru egeteiniri ni mari na mathina na munini wake
It's an open secret. It's an open secret. Reu ukiuga ati rigathi ati niagire gwika ati wika 1 2 3 ri onake you know his excellency the president niare na mathina na Uhuru wa Kenyatta na hau niho mundu gwitwo aragwira tondu wa riri we etikitie ndagirire gukarario Nanyita we etikitie atiriri uria we arauga niguo gwagirire gwika atia niguo gwagirire guthie na nderugo tondu wa riri ithuĩ ona twita Kenya tungikorwo na a different view na tugerie kumuonia niguo ithuĩ turenda oko hakiri ciake stire hau inye ne kwiyariria mu kwiyariria June 2025 last year tondu turariririe uhoro ucio ri tumira street ne twarurungana ri his excellency the president umirire agitwita mikora na akiuga ni akudeal na ithuĩ actually na mwita mundu mwini ukamba ukanyitwo ne kiguoya kieho tondu ariri president aretio guori it has a lot of repercussions aretio guona ni ukwamba uri gwatiriri ikai mundu aratufangira atia uranyita now guikaranga na haria ni tondu mundu gitwa gikone arahura you know his excellency Rigathi Gachagua muno ri hehede William Ruto etire pressure na Rigathi Gachagua agita pressure yake mubatha na ni ndirakwira ma mundu gwitwo Njenga ndathikiririe atongoria cweri na mundu uria wa make sense to me ni his excellency Rigathi Gachagua ni undu wa miario iria aririe no uria addressire undu ucio tondu mundu ucio kiria akiuga atiriri rekendekie akiuga inywe mwiciana citu ogwo muretwo mikorari mutire mikora na mutiagirire matiagirire gweka atera kendekie mutire populist wari hau na akiuga atiriri na akiuga mutifatie kuragwo na akiuga handu ha maundu maya mothe ri reke tucarie njira cia gweka atia cia kwaraniria now as a leader mundu gwitwo Njenga now niho nie nyonaga the president akoragwo na challenge he's not able gukathi to a human level nyoranyita aririe a Kenya tandu nyoranyita tondu wegitiine kiuri withe wa bururi ukathi waririe andu ta ciana ciaku muiguane ekete gwarafu maundu mari arauga ni agwika agathie gwika the opposite okire akiuga horo wa maharambe ni guthira maharambe ru turamona everywhere okire akiuga arutia thirikari kuheana mbeca tukamwona kanitha-ini akiuga na kuheana 20 million na gutiri undu mogwika now that kind of language mundu gwitwo Njenga you know as a leader no wagiru umenye ginya uria ura communicate and how you are perceived tondu perception area a Kenya menayo ya president taisi mundu gwitwo Njenga geguire matiramona mundu uria mamunaga agecaria kura he's a very different person right now I wish he's able gucoka na thutha aririkane uria aragia nao akimahoya kura na kurira ginya kanitha amariri uguo tondu we are all human beings na wahota kuona kaundu kanini takau mundu gwitwo Njenga kahota na kunina maundu maya mothe nona but what we are seeing yes asukumwo fio ni aguka thi hanini auge ni sawa to wiko na onania ni tarathie na njireria njega aikaranga andu mahorera ari ageciria ni mariganeirwo poop agacoka default settings maundu maria mothe akugite ndagwika ari ukona magikatia magikuo juzi turona mundu gwitwo MP wa kiria wa Kikuyu mundu gwitwo Icung'wa akihura githuri muno akira a Kenya maundu ma murareganire na muri maya ni turahitukirie nona esif kumera atiriri atiri kindu mungika now what does that do mundu gwitwo Njenga irona ni atiriri it is us versus you na reke gwire Njenga reke ndekie gikwa ndekie ni ukwaria now what does that do the moment wonia do it is us versus you inywe mwe iteine icio your numbers ni katata kanini muno hari population ya Kenya so the moment wa muonie riu ni ithwe against you bare ria kumira mutiko hotana nayo so what am I saying
I'm saying leaders aitu bravado ici kwihura githuri guka kwariria andu nita they are worthless na ati no inyue tu mungiuga na mukageria kuonania tondu mwe thirikari ni bururi uyu ni wanyu nege ndumuririkanie bururi uyu ti wanyu katiba article ya 1 yuga all sovereign power belongs to the people and they can opt to exercise it directly or indirectly through elected leaders. So mumenyo na gatiba kenyewe ni kaugite andu magienda no ma exercise power yao directly. Na inywe mwe hau mura exercise power yo ni ithu tumuhete nigetha mu exercise power yo indirectly on our behalf. So in short maundu maya mothe maracoka hemuke nya tondu niwe ukuhete hinya ucio. Tha ici mundu ugwitwo Njenga tuma radio haria na mundu ugwitwo Kuria niko kuona ngigwita Jeff Beine ngona ataidirio Kuria ni ndimwiririe atiriri tha ici mundu ugwitwo Njenga munene waku uri ukuhete wira tha ici agiuka akwire Njenga u niguo ndirenda turute wira ndungiuka studio no wajie gwika maundu maku no gukorwo gifutwo wira nima tondu ucio ni ukwandike the same thing ithu ni ithu twandikite andu aya ginya President William Ruto ni ithu tumuhete wira ucio State House iyo ni undu witu tondu tutingeiganira the 50 million of us in that State House ngona nikio tumuhete chance yo tugakimwira wethio ikare ku uturamatire indo citu so at the end of the day agiriro gwikara akimenyaga andu aya ari nio majigite haha without these people siezi kuwa hapa so maundu mothe maria andu marauga reke atongoreitu makorwo magithikiriria na reaction yao tondu uria mareactaga to whatever we are saying makoragwo ni ta mareitiriria cumbi kironda. That is what they have been doing. Mundu witwa Njenga and it needs to change. Okwo mana ne mendete bururi uyu magireire gukorwo magithikiriria andu na meke maundu maria andu maramera maya nimo maundu maria turenda mwike ni kwihura githuri kuburi it will take us nowhere. Kama ndiwe woni waku hari formation kuma haha tondu maundu maya matiana ta meguthira riu matiana ta meguthira mwaka uyu kana uyu ungi ukirora maitho gikia maitho kabere uhoro uyu wa gutwika ati andu ni marauga one term do you see it coming to fruition urona uhoro uyu gitwika reality muthenya umwe riu ona nyiri ngoretwo number 1 nyambe njue gutire rumena gatagati kandu otaguo ndakwira maandamano maya marahanika bururi wothe na mundu gwiciria ati a Kenya mena uthu no ri ungi gutire kindu ta kiu mathina ma Kenya nimo mamanyitithanitie against atongoria otori uyuga aria matarameciria aria maramathutukania aria magathikira mawatho mataramateithia mawatho makumahinyiriria na aria marametira na makamonia ta mutagireire ithu ni ithu turauga bururi uria guguthie na mbere koguo thina kana rumena ruria ruri ho tha iciri tigatagati ka Kenya ti ndorere irarwa na iria ingi sha rumena ruria ruri ho tha iciri ni gatagati ka atongoria na aria maratongorio tondu aria maratongorio ni maronio matharao ni atongoria ru no ru rumena gutire rumena rungi ku thiini wa bururi uyu kaundu kau kangiri ngoretwo ngira mwathani andeithie muno gukimenya maundu maya marathia atia na ndathoma biu ngarora ithuĩ gũkũ twĩ 70% ya population mbeũ njĩthĩ nĩ hakuhĩ 70% no warora rĩ representation ya youth nginya kũrĩa gũtuagwo macira na maũndũ ta marĩa mangĩ wakora gũtirĩ youth maheagwo mawĩra ta maya ũrona makĩo gũkũ Nairobi ya kuoya mĩtĩ gũthiĩ gũthararia biacara ciene gũthiĩ kugĩrĩria atongoria makoretwo makĩhũthĩrwo na njĩra njũru na riria mawira mange maroka ta maria magatumwo anga theshia itheramu kuria guthie kuhaka nguirangira mawira ta macio riria muciari waku endetie ng'ombe na gwa guthomithia nginya ukagia degree yaku ya kiria ya gwaka barabara haikayo mucaina ukirwo ugathie itheramu-ini ukahakia ndundu ara kiria rangi koguo ri twarora kana youth ino yarore kona atiri turakungio wara tutire represented na inde yothe thirikari yatwiciria ireciria uria tuguthie gutugutabara
uria tuguthie gukua kagoto no ti uria tukwenderia thirikari kagoto uria tuguthie gutinda tukienja mitaro no ti uria ithue tukuheana wira wa kwenja mitaro koguo tuheagwo mawira maria mateanirie turiaga cia guiteka ta mbeu njethi ya guku bururi-ini na nikio kwina mathina macio ndarora riu thiini wa ibuku ria Joeli ni wega ngaikara ngicokagirwo uguo Joeli igire muhari wa 28 ri acha no nginya tuhunjie njugire ona thiini wa igoti-ini ri ni mugwetaga ona thiini wa bunge ni kigwetagwo ni harari ona ni tukona ithagumia ona ni mukona ithagumia uguo muthuri ri ukahorera ni we twenda gucenjia uguo ri rauga atiriri matuko-ini ma kurigiriria ri mwathani ni agaitiriria roho wake andu othe aria akuru ni makarota na aria nini makona cioneki uranyita warora aria maratutongoria ri ni aria akuru no maroti riria aria mena cioneki ri maraheo mawira na tumishara twa igoto tariu Kazi Mtaani ni racokirio president araugire ni agucokia Kazi Mtaani marare amwe yuthi ciringi 500 ta kuria nyumite njorori ungigakinya kuri ogutugutari no ire kibikibi nanyita woya kibikibi kuma haria hakuthie kuria ukiuga ni guthie na gucoka ri 200 nduri watigerio matatu uchumi ino ya ruto mutu tha cine ciringi 200 nanyita koguo ri abokire kahora mwathani akuhuthire riu ri urakeni ate nduhingure ciringi 200 no nduguraga mutu kwe oheagwo na mboco ndo gura muture kwe mweago kuria na mboco ndo ndungimenya reke tukwire riuri nduguraga mutu ndungimenya ti propaganda ndungimenya riuri takejoke ha kahora mwathani akuhuthire mutu urauma ciringi 200 ku nduthio karore kwa sajira riu eka warora Nairobi nene mufira ona mokire na kiria Nairobi mokire ndona nginya mena muvira amarathakira kou riu maika acio ni andu magiikagirio tear gas magiikagirio tear gas no hano ndenda kuria borithi andu acio ni peaceful andu acio matire na miuthi andu acio hatiri kindu hatiri ohera handu baracina tairi hau mbere no mufira the question is gitumikia mahuthire force ine tumikia mahuthira force nio na gwiciria hano au niho thie you're not supporting ni ndio adikari but I'm also not supporting ndio na atiriri actually ri ekendekio nekura nduga atiriri anake nio mena cioneki beu njithi nio mena cioneki na riu ihinda ni ikinyu matige kuonio ta mataramenya uria mareka tariu no kuririkana icong'wa agitwira last demonstration ati turi andu a TikTok na andu akuria KFC ni andu athomu ayo rero uguo nanyita ni andu mathomithitio ni mbeca cia ciaria makaga wira mangiruta guku bururi-ini ni hinda anake maheo space ya gukorwo utongoria-ini wa guku bururi-ini nigetha matwarithie bururi na mbere na andu hothe tari warota Burkina Faso nginya Senegal bururi wa Africa yothe ri maundu marathie macenjetie na mbeu njithi riu ni hindi iroka iguru na Kenya no nginya metikire ati mbeu njithi matigae kuoyagwo itiki ta ndugu yakwa gutumagwo aguka ku kwira yuthi matiramenya uria mareka handu hakwe wira ta minister ndiraigwa ni mwanake muthomu koguo no nginya tuigwo haria metha-ini haria turatua macira na tukadetermine maica maitu riu ri ugakora yuthi twina challenge imwe ta riu nie ndakwira twina kiama kiu twina kio kia mbeu njithi kiria turageria tariu tutirenda maundu ta maya twambiragiria kiama kiu nigetha maundu ta maya tunine handu akumaga mirurungano tugathie tukahurwo marithathi na guikirio tear gas ni borithi ituri tugakoragwo na platform tungihota kwaria no wakora yuthi every initiative menayo ri ndira supportwo nanyita na ya supportwo ni thirikari iroka irenda tuine rwimbo rwao nanyita marenda tuke tukwerwa ona rutari rwega ta ndugu yakwa ha ku wakora atiri ni turaremwo guthii uria twagiriire tutire no nyiti mbaru no nyende kuria mukenya wa kawaida reke tunyitirire mbeu njithi tari mwana kio ni auga ni arugamite MCA ni ndarugamite Njoro hena ari angi mararugama
mutwe kanya ta kauga utongoria nigetha mateta maya maitu tugatiga gutwara bara tugatwaraga nyumba-ini cia iciriro nwanyita na mugatu support tondu mekora niyo ina besha youth ndire besha twina mucemanio roka mweri wa kiria on Friday na twekirire mucemanio ucio nigetha riri handu akumira mirurungano-ini ri maundu maya mothe mareko mirurungano ri hari ufungamano tugakorwo na kaida ga kwaraniria nigetha tumenye uria maundu maya magwika atia no kwira nginya besha ya gwika micemanio tutiri no miito irahura micemanio tukora mithenya igithia gukaci besha ndenda gucokia haria iko handu hariri haria ha formation ya UDA ndarora then UDA ni kumaanisha kiondo kimenyekanagira na mwambire wakio then ni gukimaanisha kiondo kia UDA thirikari ya UDA mwambire wakio wari mugaga yuko kuma tene hari kinya handu ati ona miaka iri timithiru president na munyinyi wake ni moranwo hari kinya handu ati utwendire we wa preferite kindi kikuma tene na twarire muno na ndio ngimaugaga actually ithu twarire muno kwanza twero horo wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua then tugucoka mugugikatia mwambire uyu ri tondu kiondo kianyu kia thirikari ni kiogomire handu na riu nigeitite gitingekuwa nigitumuku gitingekuwa no deda turore atiri my brother Frank since time immemorial our political parties have never been a reason for us to move forward. Ona mudhurio ona akijiraga uri atia honokete nona kama kawete ni aspirant ni conman no mokamarika na niguo Rigathi wa Gachagua reka Rigathi wa Gachagua thaiciri niguo oke gwaku no moka facilitate ona iria augite ni areka kanyamu gaka kasarani anga kwina lounge agatiki kaundu kau ni twaneka tondu twarakora ndanakorwo ndi ciamba-ini nyingi na ni njuga science kidogo kaharia cia maona we riu reke ngwire muthuri hindi yo gakorwo tongete ona ndukariganirwo uria uruga ujenzi na maundu maingi no ni njui mbeca cenjagia nginya muthamaki ona muguruki ona koinyaga so practically UDA igiformore yari na a very vibrant team, not necessarily manifesto no kuga ati ni hakinyite ngoro-ini ya mundu wa kawaida haria twathukirie na ni ngeragia gucenjia scope yo ni tondu His Excellency the President no aregire gututhikiriria ne muthamakire ndikio ira gore muthamaki ni nda gucenjerio haki it reached a point it was impossible to work with Rigathi Gachagua. It was impossible. Like it is impossible for him to be the gamer leader. Na nikio igwa nginegena muno na ngorie baba Uhuru Muigai wa Kenya. Mundu wakwa ari watutigira muguruki na ni umani. Ene gocina bururi ni ukuhia. Na waheare me and you lose. There is no party. Uhuru mundu atuonire against the current president. But ukuona against the current president. Let's be. He never warned us against Rigathi. He warned you against the current president. Exactly. In the second term. In the first term they were brothers. No bara itu riri. Ambition ya Rigathi ri yambiriirie tu ali. Ona Ruto ri ambition yake ya utega president. He started in the second term. True or false? How sure are you? Yes, second term. First term. Second term niguo arutire ndwara no anyita. Asa. Twarie majega. Dirikana hede Uhuru etanire mucemanio. Ekirite sati ire ya white na stripes ya black. Na kira andu ni makumuhe gitio. We siasa ine kogo ndurafurithio. Ndakimenya. It was in the second term, not in the first term. It was in the first term. Ona Uhuru twaringithirio thi haria ni maragari. Exactly. Ndari haria twaringithirio ni maraga. No wokirire. Na Kenya mugithe githondekwo ri. Mundu gwitwo William Akemura muthe wagete atia wathani ugu. Let us also be very practical. I believe in William because I know William is very honest in terms of what he wants to do for the country. He's not. The perception that has been driven and narratives that have been driven are very different. But it's... You see, like personally, where we work, I would really love you to work with
Abraham Kithure Kindiki. You would even enjoy government. Right now, even in government, plus or minus, tuna madhina huko dhina kidogo na raia hapa kule. But the beauty in government right now, systems, there is synergy. Rugo otiri na rumena rware thirikari-ine. Thirikari kuria kurare korwo we Kosovo. Tondo Rigathi wa Gachagua etĩkĩtie nĩ wongeria kira kitu. Na tondu riu ni murakiria hamwe riu. Na tondu muthuri uguo tumba iki. Sina jiniti. Bwana Jega. Sina jiniti. Sina jiniti ngene. Sina jio rauga ri. Tondu riu ni murari hamwe. Mutakurio. Rekiariki. Na tondu we muthuri wa kiama ri. Bũrũri ũyũ ri ni more important than even William Samoei Ruto. 100%. Na haria muthuri ogwetwo muthuri ni munene kuri mundu kiumbe na muthuri haria muthuri ogwetwo Rigathi wa Gachagua kinyetie rurere rwitu ri na ithuĩ twaragia rũthiomi rũmwe ri ndirenda kuria tondu we muthuri wa kiama ni nyonete maundu maku ni buataga ndirenda uri athuri a kiama makirite niki kindu kingi ndirenda tuthie mutumane ndundu tondu na ndi muthuri wa kiama tondu haria ndegwa-ini ndiukana nĩ njĩtĩkĩrĩtio kĩrĩa gĩtikĩrĩte harĩa kana nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũria gũtũmana kĩama no tũmenye atĩrĩrĩ ndundu ya mũthuri ũcio kĩama gĩake nengerirwo nũ tondu twĩna thĩna mũru mũno bũrũri ũyũ tũthiĩte mbara and all drums of war are being hit day in day out. Rigathi nä matige gå caria scapegoat må ndå ke tucoka hali hauri na muthuri ucio reke ngwire then muthuri ucio ri onoka Kiambu hanini ni ndajitanire na yuthi tukimumbuthura riu hau niho ndenda tuke no na riu ona angiuka ringi ndenda kumura towe ndenda tuke hali towe mundu rume Kenya no amenya ngari ndenda tuke hali matige gå caria scapegoat tondu iyo niyo narrative makoretwo create twina uhoro wa Gen Z it is the truth uhoro wa Gen Z Jega you tried to put the issue of the Gen Z revolution nisoke mwatu nikiredia gikwa nitucoke asa one issues botige one tutigwitikira twitane maritwa koguo ke tutige horo wa ati muguruki ni tutige kwa horo wa gwitana aguruki na maria mangi tondu o mundu ni ari muonera wake wa maundu na haha ri niho nderetire ikinyite ni tobe tweherie Rigathi tondu Rigathi ona okacereirwo muno uhoro-ini wa Gen Z Rigathi in fact okacereirwo muno uhoro wa marakara mandu ona tiga ni uguo araikirio nja ona akiangirio nyongo-ini iko agirakimanĩrio o nyũngũ-inĩ o ĩno so in fact ona atire mũndũ ũrandirikanaga mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki na ndona harĩa mũndũ gwĩtwo former Chief Justice Maraga nake street-inĩ hamwe na Gen Z o magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ maya ndiũĩ kana nĩ gũkorwo akĩaria ndiũĩ kana nĩ gũkorwo agĩka atĩa Masi tũngĩhota gũthikĩrĩria ũrĩa mwanake ũcio arauga. Anyway, nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kuona ũrĩa tũgũthikĩrĩria Maraga egũkũ mwena wa Nairobi nake nĩ eyumĩririe me hamwe na Gen Z egũkĩte na onake agĩkuĩte vendera yake o tũrĩa kũrerĩtwo mũndũ umĩre na vendera na thimũ na gũtigakĩgĩe mũndũ ũgũkua any weapon. Tareke tũigue kana mũtumia ũcio nĩ tũkũigua ũrĩa arauga. Well,
Nairobi nĩ mĩena ĩtiganĩte kũrĩa ogwetire andĩkĩtwo mohoro manyagĩte kũndũ guothe. Twĩna Naikuru nakuo andũ makĩrĩ o kuo, nakuo andũ nĩ maumĩrire rũcinĩ tene kũrĩa Naikuru. Mwena wa Gĩthii nakuo andũ meyumĩrĩtie mũno magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Gen Z. Twacoka twakora kũndũ gũtiganĩte nakuo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ andĩkĩtwo a mohoro. Yo hau screen-inĩ yaku kũu nĩ Naikuru, nĩkuo kũrathiĩ na mbere, nao andũ nĩ meyumĩririe. Reke tũigue, nĩ ndĩrenda mũno gũkorwo ngĩigua mũtumia ũcio ũrĩa ekugaga me harĩa nja ya Nation Center, na nĩ ndikĩrĩ nake mũndũ gwĩtwo Maraga, nake nĩ gũkorwo agĩtũhe ũhoro agĩkiuga. Nĩ ndomuonete mũthenya wa ira akiuga nĩ egũsupport the Gen Zs. Anyway, no tũgũthiĩ tũkĩgeragia gũkorwo tũgĩthikĩrĩria kũndũ gũtiganĩte, tũigue nĩ atĩa. Nĩ mũthuri wĩtwo no kũrĩ ũguo na internal sabotage, either tondũ mĩcara matiarengerirwo nao mena marakara. No nĩ ndĩrenda gũka haha rĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro wothe, gũtirĩ mũndũ wĩna political advisors agakĩra mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Ena advisors everywhere, every day tũgĩũkĩra rũcinĩ, ona mutha ũcio mũrataguo no advisor. O mũthenya tũgĩũkĩra akiciangani na arĩa angĩ tũraigua mũndũ nĩ advisor. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona maũndũ ta maya mabuatanĩte over and over and over. Bara yako na advisors zake nĩ rĩrĩ, I think he has too many political advisors in terms of politics. He does not have a blend of young and you know, as much as I'm pro-government, even in communication of government, he was a PS, former PS. He used to come to here. Oh, former PS. Yes, he used to come here. Yes, now he's an advisor. Those people cannot be able to communicate to these people. They have zero. Even a Kenya Owino, 0. 90%. Yes, 90% of, I think it's Kisiangani, yes, the professor. 90% of the people who are doing communication in government, I wish Dennis and team had taken it as it was and embraced the young generation when they're coming to do our problem in government. Nothing. Toya pangs ya power. Adohena do grufu na nemo na ikirioja. Na grufu ya ikirioja niyo ya communication. Do you know how we won this election? We won this election online. 2027 will be an online election. Forget about what you do, whether you 90% of our politics will be done online. They will be on perception. TikTok. Right? There is mainstream media, social media. But you see 90, the two are hard to carry on. As you, the online warriors, because we left the former teams, even former teams of the former regime. Even today, they still hold the airspace in terms of what happened. Content. Value. Because by then we had people, even propaganda by government in during Hedea Mogade Uhuru. They had the Kaigira na madafide. Madaf makene mamado kile kututola kule atu tome cake or no Uhuru, and communication was 100%. Uhuru could talk to the people
and they could ne maere exactly tondu amaragiria ta mundu. That's the biggest problem with this president. William is a perfect communicator. I beg to differ. No, William ni modo jo na dana ikarania nake. Gutiri mundu uyu mundu. Dale ukafira na ndoe tariu William ni no gwira tariu photographer wake ta Mwangi no ale haito kabete ni mwanake tukurete nake ni ndi twikare o mundu uria William atonire nginya umuthi ukono tuire thirikari-ini, and that is where wagire synergy in terms of twarehero dio kuria Karen nginya gukinyanye kiare bara ndramenya muthuri ku gukinyanye kinu ngirohi na kure ni kuri cero Karen gutiri itherũ ukugu no ingio thiini na wae gutiri itherũ mundu gwetwo dio athondekete nginya ngereci gutiri ngari ingiaumire ngereci ati na hau nje thondekwo ona itawa ati mekanika wa Karen ona thaici thie Karen if I am lying may God deal Eso es propaganda. The reason why kwina thina ucio wa communication they told there's nothing to report back home. Tiate communicators matirihu aitumbe mekuo, but what are you coming to tell the people? There's absolutely nothing. So much. There's nothing to tell them. And if there's something to tell them, Bwana Jega oko hena kaundu ungihota kumera nigaratuika overshadowed ni maundu maria mange negative maundu negative thirikari ino irerehera tondu Jega we mundu wa kiria you are a journalist. There is no way uhoro wa ta mwanake ucio gwetwa Kariuki wa hurirwo rithathi mutwe akiendia mask ungirehwo news-ini arafu murehe segment egi ati ndiwe president au mako gwika atia na weciria andu ni mago concentrate na kira president awikana. They will focus on this evil that the government has done. Nuranyita. So thirikari no ri it has very little to report back home na nirathie na mbere kwiratha kuguru uranyita eka maundu mangi ikenina nituthiete ginya shows ni ta ici mundu gwitwo Njenga na andu ta agikwa haha ni uria agikwa riu ni okay ni hindi twa meet the first time tuma haha ni akunjira koje mani na thirikari no kumitetera ni hinya you know niguo maugaga I mean kana ni athia John niguo matwiraga tondu wa riri maundu maria thirikari ino ereka ona andu ya communication ona gwici mwagirwo na mongererwo misara probably that's the reason why matara communicate tondu wira ni uritohire ni uria thirikari iremirwo ni wira so andu baigire government reke tumwire mage kwa ni turatetera mongererwo kanyamu ni mukwenda mongererwo tondu wa riri thirikari ino maundu maria ireka ni ndirakwira Njenga my dad acerwo 1958 he's in his 60s my father toikarire nake like 2 weeks ago akijira kungu foruri uyu hari yori ona hindi ya moi gutiario ucio ni mundu wa experience ire in terms of muturire in general uriku muturire in general tukirikiria so uhoro ucio wa communication ti ate ni andu maikirio nja kana ki andu I'm sure mekuo na that's why na ni marare mo communicate murato wako gwetwo Isaac Mwaura the government spokesman ni roni the other day akiheana press uhoro wa public seal agoka akauga ni athire State House aragoka rigi akauga asa bado erioko. There is a lot of confusion in this government. Reure ni tondu ona aruti ya wira ona umarikara thio magiaria Njenga marego haha marikara thio marikara thi makeuria niki kirathie na mbere ginya me confused because at the end of the day Njenga we are human beings and we have a conscience ono gigeria tia Njenga gutetera maundu maria matari mega conscience yaku no igugutuma utweke confuse ukoro uraria maundu mangi matariho so at the end of the day gugo kuhusuri maundu maya mai thirikari ni thikiririe
andũ aitũ ithikĩrĩrie Gen Z ne mahe space ya ku demonstrate andũ aya tamarore federa mask mai matiroka me mahorirwo matia gas ni tondu ni maprovokirwo riu makianjia kuhorwo turakiona tia gas thirikari ne thikiriria andu ne thikiriria andu ne korwo sincere maundu maria turauga mwikeri tafadhali first of all mutianjie na justice for Ojwang Langat ne kiareka aja he is a prime suspect aria turona theini tha iciri the smaller fishes aria me hare gore the big fish matireka atia no ucio niguo ungumani uri ithu turauga niturenda kuhurana naguo we want justice na ti justice tu ya kuonania we want real justice mundu oko ena mahitia reke watho u apply equally to everybody in this country thank you tukirekia wala kama riu no hoe mugigita mweshimiwa witwa mururi uyu mugagikona kanyamu karia ga pacifier arikia kwaria mukamunenge nigetha araja kutiani akire karia ngira baki oka Orosio kiniate Kenya begithia muthuri ugwitwa downtown kuria Elbago ni araruta wira mwega ni ara support taranda ya nake kuria Elbago na mwena wa Naikuru at large na andu othe a Njoro ngirekia njuge atiriri aciari aitu ruciaro ru murona ni jeshi Ngai arizita kuma mithirimo-ini yanyu nigetha yuke ikure bururi uyu kuma moko-ini moru na kana systems ine iria njuru iria cicetetwo thiini wa bururi uyu cia kunyarira andu system iria itaratia mioyo ya andu system iria irahinyiriria nginya githomo na maundu mothe maria matagirire thiini wa bururi uyu no tumuhoye muno na njira ya kwinyihia mutunyite mbaru murugame hamwe na ithwe nigetha tuhote kuruta wira na tutiraruta wira uyu to ni turarihwo tutiraruta wira uyu ni mioyo itu turekira on the line ni undu wa kwenda bururi uyu na ugashiru wayo koguo umuthi mutunyite mbaru murugame na ithwe na tuoka mututhikiririe na njira ciothe iria mungiota gutunyita nacio mbaru mutunyite mwisho makiria umuthi ni kuririkana aria makuire na nitukwenda kuria honge citu cio giteri tutingituika turaririkana aria makuire tucoke tukue na tutingihota kuragwo muthenya ta o muthoni wa kieha koguo tafadhali muhe arurungani ugiteri uria wothe ubatairio kuheo na hwaini ni matanya maitu ati o mururungani kana o mbeu njithi iria yumite kururungana ni makuhota gucoka kwi family ciao mena ugima wa mwiri matari ahure rithathi kana kuragwo kana kunyitwo migwate macio ni maoni mako asante ngatho nyingi muno muno bicecio murona hau ni cia kuma kundu na kundu twina mwe kuma gwiciria kuria ni Thika Road kuria nao andu makigeria oguka kuingira CBD ndero Thika Road nao ni hinge pio mutie mundu ngota gukorwo akiingira na Nairobi aumete na Thika ucio ni mwena wa Thika Road ni kundu kuingi githi nakuo ona ni mokiria rucine tene kururungana ona ucio ngi ni Nairobi kuria gatagati kan Nairobi haria ndona tari haria Uchumi House